Ko impeach Gachagua ri kwina kiguni kire ku thiini wa bũrũri wa Kenya. Ona mangi impeach Gachagua mekire kidiki ri. Niguo thire wa China ukirihika. Niguo mabarabara makwagira. Uguo undu uyu wothe na ndiratetera Gachagua na utie mundu ndiratetera nikio ndauga mabatie guthima ri undu uyu wothe ukuite uhinga munene muno. Mahitanirie bedroom. Maundu maria mao mahitanirie ti ma Kenya nio wenyewe mahitanitie. Uguo nio matige kurehera ciana. Na ne matige kurehera Kenya. Na tondu nio mafirite mari othe ri mabatie gukũrana mathi. Wa muthi ona rero na magithiruka guku Gikuyu-ini. Kwasa akina Kimani Ichung'wa. Thirikari iria ingi ikaingira 2027 riu Ichung'wa magakorwo makirira uguo rona Rigathi Gachagua akirira no uguo rona ena kieha tondu undu wothe wikagwo guku miaka iri yathira kana miaka 5 ri uthiaga ukagaruruka ugacokerera mundu thini githiururi uria Kimani Ichung'wa mareka muthenya wa muthi nao ni kuri hindi maguka mekwo uguo mareka Gachagua uria Gachagua nake ekire Uhuru muthenya wa muthi matunda macio ni morana andu aya mabangire Gikuyu mari eri Gachagua na President William Ruto. Ona no kundu kungi kuingi President William Ruto arekondirwo tene muno akiuga atiriri atekorwo hena andu mena uthu na Gikuyu ni ona ndi clip icio cigukorwo guku social media na akiuga atiri mundu ambaga gucaria thirikari igaguteithia gutatua ki mathina maria mekuo riu ri andu aya maingirire magitucorera ithuĩ twita Gikuyu na hindi iyo matucoragira Gachagua ndaragia na ni amenyaga kiria Gikuyu kirabangirwo thiini wa thirikari iriku no ndaragia riu eroreri a online media iria turi nacio haha muthenya wa umuthi kaingi ni mwe ni tukorwo na gikaro na Pastor Mwai hamwe na Bamasi tukiria cia kiroho oroho tukimenyaga maundu maria maragithii na mbere uria Biblia ikoragwo igitwatha na tondu twina Bamasi ha ni ngwenda gukorwo ngimunyita ugeni niguo nake amugeithie na kimenya uria mukoretwo muikaire. Karibu. Asante sana Kate. Ni wega mwirori witu kurora turorera gukuhi na kora tukwenda kora kamwe kega kugeithia na kuba tugutambulite muno na gikoni rucini tukirega tukaire mwaga rucini gikoni afternoon afternoon yaku ni njega na gikoni utukuri utukwaku ndirecia ni mwega na wi murathime tukenaga muno hindi iria mwatwandikira hindi iria mwa support ma program citu tukenaga ni so ngai ro murathima na mwike wega otoguo muruna wakwa gwitwo Kate agekwira muthe tucokete kwi Pastor Mwai twari uhoro wa maundu maiganona na undu wa mbere uhoro wa tukomba kuhutia uhoro wa ni impeachment ugitikania hamwe nanie kana hamwe na ithuĩ maundu thiku ici githeri gitirarika ona mucere ndurarika ona cai nduranyuika riu tutigite maundu ma micene mingi na kuria uguo riu ndeto iria irarĩrĩrio thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ona thĩinĩ wa baratha ona kuria guothe andũ maracemania magĩtaha maĩ makĩgetha makĩrĩma makĩhanda makĩruta biacara. It is all about impeachment ya mundu ugwitwo Gachagua na tondu ona mundu ugwitwo Pastor Mwai anaria uhoro wa mundu ugwitwo Gachagua na kauga tikihonia koguo niki tukwenda kwambia na ndeto iyo muthenya wa umuthi ndugata Ngai Ngai akumio ameni. Yes, karibu sana. Yes Yeni tuli kuriwe na mugeithia muno eroreri. Yes Ego tha muna twirorera tego Pastor Mwai wa kigona kia matigari. Yes na ndi thayo niguo riu ni tuoka Pastor mwe karibu bamukaribisha muno niguo tukiambe tukiigue uhoro wa muthuri uyu gwitwo Gachagua ndaigua riu andu ni mahora thondekete WhatsApp group mainukie muthuri cia kumuinukia muga muinukie mwana wa ndigwa watu kama muthuri ainuke ona kwa tukati Mugikuyu mwana wa muthini hindi mahitia manjia kuoneka riu akori kona ti Mugikuyu ona ti mwana wa mau ni kwaritio we ino itagwo Kenya ni bururi uraugire wa Ngai bata kaundu tugwite Ngai bata kaundu kauwe. Yes riu ri no uguo tugukorwo tukiaria uhoro wa impeachment yake tondu motion icio ni kurathi na mbere kuria bunge na matie na itheru matie na itheru athuri acio meharirie kumuinukia riu tutiake mena wega kiria githiite na mbere kuria bunge no ni ndeto cingicirora ri ihana mucii wa muthuri na mutumia uria wonaga muthuri na mutumia maikarania ri ni mambagia gwitana mirura ona muthuri akiuga failure yakwa ni mutumia mutumia niwe utari kiara kia mahiu one ni ogiragia ngacire ndamwigire biacara akiharia nake muthuri nake mutumia akauga tiga ni muthuri uyu nyona igire kunene muno na ndingikorwo guku
ona ingĩ ahikirio nĩ mũthũngũ ingĩ nĩ majuu one rĩu ũguo nĩguo thirikari ya UDA ĩhana magakorwo kwĩna blame nyingĩ mũno cia kũblamana no o tondũ nĩo mekire ũhiki rĩ na ũhiki ũcio wake na ciana mũthuri mũciĩ ũhana atĩrĩrĩ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ erĩ mokire na ciana mũthuri agĩũka na ciana na mũtumia agĩũka na ciana makĩrĩkanĩra maikaranie rĩu harĩ ciana iria mokire nacio rĩ nĩ kũrĩ imwe wonaga ona ngũkũ ĩgĩkomera tũcui rĩ kũrĩ gacui iguaga gakenegena mũno rĩu kũrĩ ona bibaranga maranegena gũkũ harĩ ciana iria ciagĩũkire hamwe na kĩ na mũthuri no kwĩna blame nyingĩ mũno makĩblamana no niĩ ngwenda kwaria ũma wa Ngai harĩ ori njuge atĩ andũ acio erĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũinũkia ũrĩa ũngĩ mabatiĩ kũinũka marĩ othe tondũ hatirĩ mũndũ mwega rĩu gũtibatiĩ gũkorwo na motion ya Gachagua in fact gũbatiĩ gũkorwo na motion ya andũ acio marĩ erĩ mainũke na mainũke nginya na ciana ciao ũguo nĩguo kwagĩrĩire nona gũtheria ũhoro ũyũ mũigũ rutagwo na mahira ona ndutu yarutagwo na hakoragwo nginya matumbĩ rĩu hatibatiĩ gũtigwo kĩndũ thĩinĩ wa thirikari ĩno angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhonia bũrũri wa Kenya mabatiĩ gũthonga marĩ othe tondũ ũthamaki ndwarĩ wao nĩ mekĩrĩte iratũ ciene nĩkĩo yamanenehera nĩkĩo ũhoro ũramaritũhĩra tondũ thamaki ndwakĩrĩ wao rĩ no nĩ makeneirwo nĩ Akenya rĩ rĩu nĩkĩo kũrakinya handũ makahĩtania tondũ kũratuĩka mũkũrũ ndarahe mũthee gĩtĩo atĩ erĩga kũringithia guoko metha-inĩ cai ũgaitĩka mũthee na ciana makarakara icio nĩ blame iria marablamana no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma gũtibatiĩ gũkorwo na motion ya Gachagua thaa ici gũbatiĩ gũkorwo na motion ya thirikari yothe ya UDA ĩinũke ti mũndũ ũmwe ona nĩ gũtĩwe atĩ Pastor Mwai hamwe na Kit na eroreri aitũ mũjadala wa impeach mũndũ gwĩtwo deputy president na ndiramũtetera nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria gwa kahinda gaka tũkĩmenyaga maũndũ marĩa tũragerera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ twĩna maũndũ maingĩ ma health tarĩu nĩ nguonaga andũ makĩandĩka mĩtandao-inĩ ũhoro wa NHIF na SHA na SHA haya atĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ ũkaigua atĩ system itiaruta wĩra ndĩcio he maũndũ maingĩ no nĩ wakwa ndikĩrĩ woni waku kana ũhana atĩa kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria handũ ha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ atĩ kũinũka ona ti motion kĩrĩa ndakwĩra mũciĩ ũcio ũhana thirikari ĩno ĩhana mũciĩ rĩ nĩ ndakorwo ndahutia atĩrĩrĩ ta rĩu tuge mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri na mũtumia mũthĩ angĩhũra mũthĩ ahũre mũciĩ ũrĩa atĩ kaĩ mũtagĩũkaga kũnyona mũciĩ kana kaĩ mũtagĩũkaga kũracia kana andũ mangĩthiĩ mahĩtanĩtie rĩ mambagia kũblamana we nĩwe ũtũmaga njikare ona we nĩwe ũtũmaga njikare ona ũguo nĩguo Ruto President William Ruto na Gachagua mahana nĩ marablamana mũno no nguga atĩrĩrĩ mahinda ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ti ũhoro wa impeachment ya Gachagua na nĩkĩo ndauga niĩ mabatiĩ kũinũka marĩ erĩ na ciana ciao ũguo nĩ kuga thirikari o yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiuma no ti mũndũ ũmwe tondũ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya ndũrehetwo nĩ Gachagua ũrehetwo nĩ thirikari yothe yake hamwe na ithuĩ kosa ithuĩ tũtongoretie nĩ ithuĩ twamaingĩririe harĩa na kura citũ nĩ ithuĩ tũtongoretie kosa no ũremi no kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ wa mbere nĩ maremetwo nĩ wĩra reke ngwĩre ũguo mĩaka ĩno ĩrĩ gũtirĩ wĩra marutĩte kũhitha kĩhũndũ kĩu tondũ mathiĩ kũrĩa andũ no marĩconokaga rĩ mararehe motion ya kwenda kũ-impeach Gachagua mambe mahithe ũhoro ũcio harĩa mũgoka mũcanũkĩre rĩ rĩu motion ĩno ya Gachagua ĩngĩthiĩ na mbere rĩ matindĩke Gachagua hakinya handũ President William Ruto atetere Gachagua auge ũhoro ũcio nĩ ũthire rĩu bado kũrĩ ũndũ tũngĩriganĩrwo tũkĩone tondũ nĩ wahonokia gaitũ ga gwĩciarĩra tindĩka mĩaka ĩngĩ 5 ũguo nĩguo marenda gwĩka no matirutĩte wĩra na kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩria thaa ici nĩ ũrĩa barabara cigũthondekwo ũrĩa gũkũgĩa ndawa thibitarĩ ũrĩa basarĩ cigũkinya mathukuru ĩyo nĩyo mũjadala ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo mbunge kwa ihinda rĩrĩ no ti ũhoro wa kũ-impeach mũndũ ũmwe no wĩra warema rĩ andũ matikĩagaga kũhũra gĩthaka nĩgetha magĩcarie ũrĩa magwĩka tondũ nĩ maremetwo nĩ wĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa maandĩko tondũ ũyũ mbara nĩ ĩgũtamũranwo we mbara nĩ ĩgũtamũranwo atirĩrĩ bũrũri 6 judges
Bũrũri ithathatũ tũthomere hau kwambia ĩmwe. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Kĩrĩa kĩratũma tũthome maandĩko maya rĩ, ũngĩenda kũhonio kĩronda, mũndũ ndathiaga akahonia harĩa igũrũ. Ona ũngĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wĩna kĩronda gĩthambagio na kuma na thĩiniĩ nĩgetha kĩhone. Rĩu nĩkĩo tũrambĩrĩria kwaria tondũ nona rĩu debate ĩrĩa ĩkuo nĩ mũconi wa Gachagua kana Gachagua inuke kana ndakainuke. Twambe tuge maũndũ nĩgetha makinya hau rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu a Kenya. Tũrarekire maũndũ makinya hau tondũ ithuĩ twamacagũrire mũgarũ na Ngai. Maandĩko marauga nacio ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Ti atĩ nĩ tũkenetie Ngai ũguo. Aca tũtikenetie Ngai. Ngai nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekire mawaganu rĩ, marĩa tũrĩ twanahutia rĩngĩ maganu macio rĩ, andũ mekire rĩ, Ngai wa matu-inĩ nake agĩka atĩa, akĩrakara. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩingĩria thirikari ĩno na kwenda gwitũ, tũkĩongerera marakara ma Ngai makĩrĩrũmbũka ta mwaki. Rĩu nĩkĩo tũkinyĩte hau tũrĩ. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩenjera marima irĩma-inĩ, ona igĩthondeka ngurunga, ona mĩciĩ ĩrĩa ya ihingo nũmu. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Aisiraeli mehia rĩ, nao Amidiani makĩmahota kũmahota. Niĩ nĩ ngwenda tũranie na mũthikĩrĩria ũrĩa wothe ũranjendorera, nĩkĩ kĩratũma atĩ gũtuĩke thirikari yothe ya UDA rĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mwĩhia no Gachagua. Na ti kũmũtetera ndĩramũtetera. Nĩkĩ kĩratũma atĩ mũndũ ũcio nowe ũraingĩrĩrwo mũno nginya akahũrwo kwao. Kĩndũ kĩa mbere nderire andũ na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmera rĩ, kwĩna ũhoro wa gũconorithio Gĩkũyũ-inĩ. Kwĩna ũhoro wa gũconorithio nĩ Ngai. There is no way atĩ kũngĩtuĩka atĩ thirikari yo ng'ima no Gachagua ũroneka agĩrĩire kũimpishwo. Na ithuĩ nawe twarora wega nĩ tũrona atĩrĩrĩ, thirikari yo yothe rĩ, andũ acio othe nĩ fĩria. No harĩ mũndũ ũmwe kũratuĩka no nginya eke atĩa, ainũkio. Kĩu nĩ gĩconoko kĩa mĩaka 2 Gĩkũyũ mũrutĩte mũndũ wĩtagwo vice president, agacoka gwatuĩka ona gũtirĩ ũndũ ahana, gũtirĩ wĩra araruta, mũndũ ũcio gwatuĩka no ainũke. Nĩ gũconorithio tũraconorithio nĩ Ngai. Marĩkia kwĩhia rĩ, Ngai wa matu nĩ amarekeire kũrĩ Amidiani, makĩanjia kũhotwo o kũhotwo. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli na tukauga Mũgĩkũyũ nĩ ehĩirie Ngai, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩa tũrauga. Ta rorei mũthenya wa ũmũthĩ muone gĩconoko kĩrĩa mũrekwo. Tondũ akina Mũdavadi mekuo, Mũdavadi arutĩte wĩra ũrĩkũ? Akina Wetangula mekuo, tiga no kwaria gĩthũngũ kũrĩa bunge rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩte? Gũtirĩ wĩra arutĩte. Rĩu rĩ, atĩ mwana wanyu ũyũ ũretwo Gachagua, the truth man. Msemo kweli. The son of the soil. Kũratuĩka no nginya ainũke, no nĩ gũconorithio tũraconorithio ta kĩrĩma. Tondũ mehia makĩambia nginya kũrĩ ndũrĩrĩ rĩngĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩgongona, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie na wĩhia. Isiraeli meka maũndũ marĩa monagwo me moru, nĩ maconorithirio nĩ Ngai, makĩnengererio thũ ciao makĩhotwo, makĩanjia kwĩyenjera marima ma kwĩhitha. Ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Na gwĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makorirwo mahandĩte irio, Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao, me hamwe na Amaleki, ona ciana cia mwena wa irathĩro, magĩkĩambata makahũrane nao. Nao makĩamba hema ciao, mamang'etheire, magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda, kũndũ guothe, o nginya Gaza, nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli, matigana gũtiga kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ, ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri, nĩ gũkorwo mambatire kũu na ũhiũ wao ona hema ciao, magĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ, nĩ kũingĩha. He kĩndũ kĩmwe gĩgũkorwo thirikari-inĩ ĩno, mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka. Na nderire andũ atĩrĩrĩ, gwakinya 2027 andũ mangĩkaga kũhoya nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno kũruta thirikari ĩno. Tondũ githĩ ti yo ĩna maathani mothe. Nĩ gũgakorwo kũrĩ ũritũ mũno, tondũ ũcio wikarĩire gĩtĩ ti mũhũthũ. Ũguo andũ mahoe mũno. Anabii maratuge nĩ akua. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ matoĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona 2027 yakinya rĩ, ũrĩa ũngĩ magathura rĩ, no makarĩra. Ona mangĩgacenjia president ũyũ mekĩre ũngĩ, ona mangĩgekĩra truth man, no makarĩra. Yani mũndũ wothe ũkaigĩra after 2027, ona angĩkorwo kahana maguta,
nĩ gũgakorwo na kĩrĩro bado nĩ nĩkĩ ihũra rĩa Ngai nĩ rĩa mĩaka 7 na ti thiru ũguo mĩaka 7 yathira yakĩrĩrwo na thĩna rĩ Ngai nĩ akericũkwo atũiguĩre tha ũguo na tũthure Gachagua kana ona tũmainũkie marĩa tũthure president ũngĩ nĩ gũgakorwo na kĩrĩro bado mĩaka ĩngĩ igana 3 tũgũthiĩ rĩrĩ maandĩko me thĩinĩ wa Judges 15 mũhari wa 1 Atĩrĩrĩ bũrũri 15 mũraini wa 1 na gũkinya atĩrĩ atĩ matukũ mathiathia hĩndĩ ya magetha ma ngano Samson agĩthiĩ gũcerera mũka amũtwarĩre kori akiuga atĩrĩ ngũthiĩ ndonye kwĩ mũka wakwa o kũu nyũmba thĩinĩ no rĩrĩ ithe ndaigana kũmwĩtĩkĩra atonye kuo he maũndũ Ngai ekaga na nĩngwenda kũmaria na nĩkĩo tũrathoma maandĩko ma Judges hĩndĩ ciothe mũngĩhĩria Ngai rĩ Ngai nĩ aikũrũkaga ũgĩ ũrĩa wĩ Ngai ona ithuĩ enyewe na ndũrĩrĩ tũtingĩwona tweheria Ngai Ngai nĩ aikũrũkaga andũ aya mabangĩire Gĩkũyũ marĩ erĩ Gachagua na President William Ruto ona no kũndũ kũngĩ kũingĩ President William Ruto arekondirwo tene mũno akiuga atĩrĩrĩ atĩkorwo hena andũ mena ũthũ na Gĩkũyũ nĩ ona ndĩ clip icio cigũkorwo gũkũ social media na akiuga atĩrĩ mũndũ ambaga gũcaria thirikari ĩgagũteithia gũtatua kĩ mathĩna marĩa mekuo rĩu rĩ andũ aya maingĩrire magĩtũcorera ithuĩ twĩta Gĩkũyũ na hĩndĩ ĩyo matũcoragĩra Gachagua ndaragia na nĩ amenyaga kĩrĩa Gĩkũyũ kĩrabangĩrwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩkũ no ndaragia rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndirũ yarũga rĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arũgwo rĩ nĩguo aroka kwĩhithania akiugaga atĩ ona nĩ ngwĩra andũ kũrĩa mbeca ciathiaga iria ciaiyagwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru waregete kwaria nĩkĩ mũgĩka kambĩini kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndenda kũria ningĩ haha moingĩra thirikari ĩno haha mũrarĩ na ũrata rĩ hĩndĩ ĩyo ũrarega kwĩra Kenya maũndũ ta macio nĩkĩ ũguo a Kenya agĩkorwo nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia maheni marĩa marahenio nĩ Gachagua tondũ mokire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magĩthiĩ makĩhenagia Kenya makĩmera ũrĩa makamekĩra no rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩruo rũkorwo rũrĩrĩ rũmene mũno nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ harĩ ũrĩa macoreire rũrĩrĩ rũrũ nake Ngai wa matu nĩ tondũ nĩendete rũrĩrĩ rwake rĩ araingĩra gatagatĩ kao aramahũrithania Ngai araikirie njũgũma ĩmwe na nona impeachment ĩno ĩkuo ĩgũkorwo ĩ mbara nene mũno kati ya ũthamaki wa Ruto na mũrengo wa Gachagua na ĩgũkorwo ĩrĩ mbara nditũ mũno no mbara ĩyo yothe rĩ nĩ Ngai ũramahũrithania na nĩ makũhũrana ngaciongo maũndũ me bado maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ Samson na arĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ahetwo hinya nĩ Ngai rĩ agĩthiĩ kũrora mũka wa ndũrĩrĩ kũrĩa Gaza na mwĩro wake ũrauga atĩrĩrĩ atĩ eciria agũthiĩ aingĩre nyũmba amũtwarĩre kori ta kĩheo mũthee nake akĩrega ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũgĩthoma maandĩko maya maũndũ marĩa magwĩkĩka na marĩa marekĩka thirikari-inĩ rĩ ĩno nĩ plan ya Ngai na nĩ makũringana ciongo na nĩ makũhũrana ihũra inene mũno kũndũ magwĩtana mĩrura na mamenane na nĩ ũkuona ũrĩa gũkorwo kũhana no nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩkũ nĩ akũmahũrithania tondũ nao marahinyĩria rũrĩrĩ rwa Ngai ona rĩu ndũmwe ngũkwĩra njiaro cia Iburahĩmu ciehia na ciatuĩka ngombo kũrĩa Misiri mĩaka 400 Ngai wa matu nĩ amarũagĩrĩra ona mehĩtie rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũtiraga matigari ma Ngai o gũkũ bũrũri wa Kenya marahoya mahoya macio Ngai nĩ araigua rĩu eterera wone andũ aya erĩ Ngai no akũmaconorithia na nĩ makũhũrana mũno mũno thome thiĩ na mbere ithe wa mũndũ wa nja ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ ti-itherũ ndegereirie atĩ nĩ wa mũthurire o kũmũthura ithe wa mũndũ wa nja ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ ti-itherũ ndegereirie atĩ nĩ wa mũthurire o kũmũthura na tondũ ũcio gĩkĩmũhe mũndũ ũcio warĩ
mũrataguo ithe mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnyinyi wake ti mũthaka kũrĩ we rĩu rĩ thikĩrĩria haha Samson arĩ na hinya na nĩyo nĩ akairĩtu kũrĩa Gaza na nĩ akanĩtio nĩ nyina gũthiĩ kũhikania kwa andũ na andũ manyite kĩrĩra gĩkĩ wega tũtirarĩa kĩrĩra kĩa ũmwĩrĩ andũ mataũkwo wega kĩroho tũrenda kuga atĩ Samson nĩ njamba ya Ngai nĩ akanĩtio mũno nĩ nyina na ithe akerwo ndakanahikie mũirĩtu wa ndũrĩrĩ no athire akĩona kairĩtu ka ndũrĩrĩ ti kuga atĩ kwao gũtiarĩ na airĩtu kwarĩ nao no we endire karĩa ka ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akendire rĩ Ngai atũmaga mũndũ ũcio akendana na airĩtu a ndũrĩrĩ nĩgetha macoke mamwĩke kĩhũndũ nĩgetha Samson arakare Ngai arĩhĩrie kũrĩ thũ iria ĩyo nĩyo yarĩ plani ũguo hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa erirwo nĩ ithe atĩrĩrĩ niĩ ndĩreciragia nĩ wathũrire mwarĩ wakwa ngĩkĩmũnengera mũrataguo ũigua gatheo ũrĩa karacokia atĩ niĩ ndĩreciragia nĩ wathũrire mwarĩ wakwa ngĩmũnengera mũrataguo no ithe akĩenda kũmwĩra atĩ no nĩ harĩ kamwarĩ kangĩ gathaka ingĩkũnengera ĩ nĩgetha ahorohorĩrie marakara ma kanda ndagũthaitha ũtware ũcio ithenya rĩa ũcio ũngĩ nake Samson agĩkĩmwĩra atĩ ti itherũ ihinda rĩrĩ ndirĩ ũru ũngĩnjokerera ũhoro-inĩ wa Afilisti ingĩmeka ũru no igũrĩa Solomon Samson nĩ arakarire mũno aigua atĩ mũirĩtu wake aneirwo mũratawe akĩra ithe wa mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjokerera tondũ nĩ ngũmwĩhia nĩ ngwĩhia Afilisti rĩu mbara nĩ yambĩrĩria gũthũngwo na gũbangwo wega ona thirikari ĩno to mbara maragĩbanga wega gatiga nĩ ũkuona ũrĩa magũtamũrana na ithuĩ a Kenya Ngai nĩ arĩtũheaga maĩ na managu ma kũnyua na kũrĩa twĩrorere mbara ĩno na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kumbũka marĩa mũtaroĩ no maratũra matumĩirio ona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũrie thirikari ihana mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ kũrĩ mũtumia atũrĩa atumĩirie mahũndũ mũthenya ũrĩa agatua gũkwanĩka agakwanĩka ũru mũno ũguo nĩguo kũrĩ nĩ nguga he mbeca ihithĩtwo thĩ cia na nja twĩre kababa icio nĩcio twenda kũmenya na icoke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩni nĩciũke twatonga o rĩmwe akĩrĩ guo ndũthi na mbere aya nake Samson agĩthiĩ agĩtega ngũwe 300 agĩcihungurania ithita ona igĩrĩ agĩcoka akĩoya icinga akĩoherera icinga icio gatagatĩ-inĩ ga ithita igĩrĩ cia mbwe icio maandĩko marauga atĩrĩrĩ Samson nĩ athire agĩcaria plani ya kũnina Afilisti tondũ nĩ mamũrakaririe no plani yo yothe yuma ya Ngai Ngai akwendaga macokothane o wene mambĩrie kũhũrana na kũihũra nĩ irema ũguo nĩguo magwĩka aya me thirikari-inĩ nĩguo magwĩka no wa Kenya rĩ Ngai nĩ akũmahe ũingĩ wa matukũ na mahe kĩrathimo kĩrĩa Ngai wa matu-inĩ aheanaga merorere mone ũrĩa nding'ũri ici cia ũthamaki igũtamũrana tondũ mabangĩire Kenya ũrĩa makũmeka makĩriganĩrwo Kenya nĩ ya Ngai athire agĩcaria mboe 300 agĩciohithania hĩndĩ ĩyo kĩmera kĩranĩte nĩ hĩndĩ kĩa Afilisti we nake agwatie icinga icio mwaki agĩcirekereria ithiĩ ngano-inĩ ya Afilisti ĩrĩa ya rũngi ĩtarĩ ngethe agĩcinithia ngano ĩrĩa yarĩ itĩa-inĩ ĩrũgamĩtio mũgũnda ona ngano ĩrĩa ya rũngi ĩtarĩ ngethe ona ningĩ agĩcinithia mĩgũnda yao ya mĩtamaiyũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe President William Ruto akĩingĩra agereire kĩgongona-inĩ he kĩndũ kĩmwe ndenda kuga tondũ nĩ kũrĩ ahunjia mambĩtie gũkĩra atĩ marũgame na Truth Fumani bamace korwo ahunjia no mokĩre mari ũrĩa Ngai arauga Ruto na Truth Fumani matingĩingĩra 2027 ona mangĩhĩtania mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no magũkĩhĩtania Gachagua auga nĩ arenda gĩtĩ gĩa president ahunjia mangĩũkĩra mari ũrĩa Ngai arauga matige kũrora mbaca na ndaci yao mere andũ ma Gachagua ndangĩingĩra na kaba gũkwĩra ma ona akorwo na mfumo hana atĩa kĩgongona kĩrorũgama mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa andũ Ngai arauga ũũ ndangĩingĩra no nĩ ũndũ wa kwenda ndaci yao na corruption na kũigĩrĩrwo mbaca na makĩrwo makanitha nĩ magũka na kĩmfumo kĩngĩ monie a Kenya rekei tũcoke gũkũ gwĩ Gachagua matũme Gachagua athurwo mũgarũ na Ngai na no magacoka manjie kũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũrĩa ũraigua kanitha ũkĩaria tiga nĩ ũndũ ũrenda gũcoka mwena-inĩ wa Gachagua Ruto arĩkia kũgerera kanitha-inĩ rĩ mamũthura tondũ maramenya nĩ mabĩrire rĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiraria
makirire nima kiwete kiwe ona nĩnjũririe mũndũ mũthenya wa mũthĩ ndamũhe kanitharĩ murauga atĩa oiga atĩa igũrũ no kũrika mangĩrũgama mauge ũrĩa Ngai arauga rĩ Ngai nĩ aregete Gachagua na nĩ aregete Ruto marĩ erĩ na tondũ Ngai nĩ amaregete rĩ korwo ahunjia no mokĩre maria marĩ andũ acio erĩ matingĩcoka thĩinĩ wa thirikari tũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo abristi magĩkĩũria atĩrĩ ĩnũ weka ũũ nao andũ magĩkiuga nĩ Samson mũithiwe wa mũndũ ũcio wa Timina nĩ ũndũ nĩ amũtunyĩte mũka akahe mũndũ ũngĩ mũratawe rĩu rĩ Samson arĩ njamba ya kũrũĩrĩra Isiraeli na nĩkĩo na Ngai arenda athiĩ kũrĩa Gaza endane na mũirĩtu wa ndũrĩrĩ bado nĩgetha ahote ndũĩ Samson nĩ arakarire irakara rĩrĩa inene mũno akora mũka nĩ mũheane na akiuga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjokera no nginya njĩhie andũ arĩkũ athire agĩetha indo citagwo mboe agĩciohithania na akĩgwatia agĩciroria ngano-inĩ ya Afilisti ĩkĩhĩa yothe rĩu menye Afilisti nĩ mahũta wega rĩu mbara ĩno reke ngwĩre Mbamase tondũ nĩ ya Ngai na nĩ twĩhĩirie Ngai Ngai wa matu-inĩ niĩ nguga atũiguĩre tha tondũ andũ aya matukũrana rĩ ona ithuĩ nĩ tũrĩ ona thĩna tondũ nĩ waigua nginya kũrĩa ngano-inĩ ya Afilisti rĩ gũtiarĩ kĩndũ nakuo gũkũ nginya kwa Gideon rĩ nakuo gũtiarĩ kĩndũ tondũ nĩ matunyĩtwo ngano nĩ Afilisti ũguo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩka tukiuga nĩ tũkinya 2027 rĩ gũkorwo na ihinda iritũ na bado economy ya bũrũri wa Kenya nĩ gũthũka na nĩ gũkorwo nginya na ng'aragu marĩko magathiĩ na mbere makauga Afilisti magĩgĩthiĩ magĩcina mũndũ wa nja ũcio ona ithe na mwaki rĩu nĩ waigua haiya Afilisti rĩ maigua ũrĩa Samson ekuona nĩ mamenya Samson nũ rĩ mathire makĩũraga ithe na mũirĩtu nĩgetha marore kana Samson nĩ egũtiga kũmarakarĩra ndũĩ ngano nĩ ĩhĩire rĩu rĩ twĩmenyerere mũno Gĩkũyũ andũ aya matigatũrehere kĩ mathata gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no ũndũ ũrĩa kwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia wothe ũrahika na ndĩraria ũndũ ũcio politically mũtumia wothe ũrahika rĩ nĩ atige gwĩtĩĩra anake arĩa mamuhaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire rĩ nĩ ndĩraiguire Truth Fumani akiuga nĩ acaragio mũno nĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ atĩ na nĩ mamũhete mbeca nĩgetha ndakanjoini Ruto no agĩka atĩa akĩmũjoini no aingĩra rĩ nĩ arĩ na pride nene mũno tondũ kũrĩa kĩwanja ndeto iria aririe andũ arĩa ogĩ kĩũteti nĩ arĩa nginya mahithaga maitho mao matikone na matikaigue nĩ atĩ araria we ona gĩtĩ anga nĩ akenire gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno akĩanjĩrĩria kũhũra mũrũ wa nyina aikarĩte harĩa na nĩkĩo ndauga we ũrahika tiga gwĩtĩĩra andũ acio makwendaga maũndũ nĩ mathiaga mageka atĩa makagarũrũka tondũ rĩu mũtumia ũyũ wĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ rĩu nĩ anjĩtie kwĩra kĩ ma ex make mamuohere arĩa arumaga akĩmeraga mũkũigua ũguo niĩ nĩ nyonete mũthuri wa kũhikia ona andwara Malaysia rĩu Malaysia ndĩrathiĩka rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athire akĩruma president wetagwo Uhuru kũrĩa kĩwanja-inĩ na akĩmwagithia na akĩmũconorithia mũno kũrĩ nginya thamaki arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũraconoka nĩwe ũraconorithio gakona-inĩ kau endaga gũikia Uhuru rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩko arĩ tondũ ona oya gĩtĩ ona anjĩrĩrie gũthungũka gũkũ rĩ ambĩirie gũthiaga akĩaragia ndeto njũru ciake cia Uhuru tuge atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wathĩ ũrĩhagĩrio thĩ gĩkombe kĩrĩa wamũkundirie nĩkĩo ũrakunda mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ Gachagua na nĩ gũthiĩ na mbere na gũconoka tondũ ona mũco nĩ ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ ona waumĩra mbere ya andũ no ũrĩconokaga nake Samson agĩkĩmera atĩrĩ okorwo ũguo nĩguo mwĩkaga rĩ ndirĩ hingo itekũmwĩrĩhĩria harĩ inyuĩ na thutha wa ũguo njoke ndige Samson bana nĩ gũthiĩ na mbere na kũneneha Samson nĩ agwatia ngano nĩ yathira Samson agĩcoka akĩigua atĩ na nĩkĩo ndakorwo ũndũ wĩna Ngai agĩcoka akĩigua ningĩ mũirĩtu wake nĩ aracinirwo rĩu tiga kũheo mũndũrũme ũngĩ na ithe aracinwo akiuga ũguo koguo nĩguo mwĩkaga inyuĩ akiuga bado no ngwĩrĩhĩria ũguo maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere na gũthũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai agũtũma athamaki aya mahũrane na nginya inyuĩ mwaikirie kura niĩ ndiathuranirie kaba kwĩra ma
aya na mateko makiwa ukana ni ataithurani Aca. uthi utaithurana na njamba ici niĩ rĩ nĩ buataga mũgambo wa Ngai niĩ ndiathuranire na niĩ Bamasi gũtirĩ hĩndĩ ũkanyona irebeinĩ niki tondũ niĩ nderirwo na mũgambo ndikanathiĩ gũthurana no ngahoyagĩra arĩa mathu okay niĩ ndithuranaga ehe rĩu rĩ na ndiathuranire no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ arĩa othe mathira magĩikia kura nĩ kĩhoto kĩao gĩa gũikia kura no nĩ mwekire ũrĩa Ngai wa matu-inĩ atendaga ũguo ũrĩkoraga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ matikũruta wĩra Bamasi kaba kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ tondũ mĩaka ĩrĩ githĩ ndĩorĩra thĩ ningĩ rĩu manjie kũrehe motion wa kũimpeach Gachagua ningĩ mate kĩhinda kĩngĩ ũgũkora mĩaka ĩno ĩtano gũtirĩ wĩra marutĩra Kenya na Kenya matia mathurire nĩgetha mathiĩ makarehe motion ta ici Akenya mathurire nĩgetha mone maendeleo maicagi ciao na maũndũ marĩa mothe marĩa na gũthondekwo nginya rĩera rĩa biacara rĩu mũthenya wa mũthĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũũria kũimpeach Gachagua rĩ kwĩna kĩguni kĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mangĩ impeach Gachagua mekire kidiki rĩ nĩguo thirĩ wa China ũkĩrĩhĩka nĩguo mabarabara makwagĩra ũguo ũndũ ũyũ wothe na ndiratetera Gachagua na gũtirĩ mũndũ ndĩratetera nĩkĩo ndauga mabatie gũthi marĩ erĩ ũndũ ũyũ wothe ũkuĩte ũhinga mũnene mũno mahĩtanĩirie bedroom maũndũ marĩa mao mahĩtanĩirie ti ma Kenya nĩo enyewe mahĩtanĩtie ũguo nĩ matige kũrehera ciana na nĩ matige kũrehera Kenya na tondũ nĩo mabĩrĩte marĩ othe rĩ mabatie gũkũrana mathiĩ nĩgetha thirikari ĩno rĩ Ngai wa matu-inĩ akĩre ũrĩa akwenda hau gĩtĩ-inĩ twamwathĩkĩra rĩ maũndũ nĩ makwanjia gũikara wega ta rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũiyagwo mahiũ na mũthenya wa mũthĩ no kũraiywo mahiũ mũkũrũ wĩ handũ ũrarĩithia kagombe gake rĩ nĩ karaiywo no handũ aya mekire security kũndũ ta kũu rĩ atĩ mara impeach rĩu atĩ motion ũrĩa wĩkũ nĩ wa kũimpeach kĩ Gachagua ũguo thirikari ĩno ĩronania total failure nĩ maremetwo nĩ wĩra na gũtirĩ mũndũ mwega na ũngĩenda gũthondeka kĩronda nĩguo njugire gĩthambie na thĩiniĩ tiga gũthambia na igũrũ ũguo ona ambunge acio maravoti matibatie gũkorwo me mbunge magĩvoti motion ya kũimpeach ũrĩa ũngĩ mabatie gũkorwo me kũu makĩarĩrĩria Wanjikũ andũ arĩa mamathurire rĩu gũbatie gũkorwo na motion cia kũmenya ũrĩa mbeca cigũka macinani no ti cia kũingata Gachagua ũguo acio othe maraikia kura onao mabatie gũkorwo mainũkĩte nĩkĩo ndauga thirikari ĩno baba na mami na ciana ciao mabatie kũinũka tondũ gũtirĩ wĩra mararuta rĩu icagi-inĩ maũndũ marũgamĩte ũguo atĩ rĩu nĩ motion ya kũimpeach ũrĩa ũngĩ Gachagua tiwe wĩna mbeca cia China ona tiwe ũnyitĩte project cia mabarabara atĩ mũtigake tigai kwĩgwatia na Gachagua nĩtũramenya wega inyuothe nĩ mũbĩrĩte Samson agĩkĩmahũra ihũra inene akĩmoraga aingĩ mũno agĩcoka agĩikũrũka agĩikara mwanya-inĩ wa rwaro rwa ihiga rwa Etamu thĩinĩ waigua ũrĩa gwathire Samson akĩamba akĩmacinĩra ngano agĩcoka ningĩ akĩmahũra rĩngĩ nĩ gũcina mũirĩtu na ithe mandĩko marauga atĩrĩrĩ akĩũraga andũ aingĩ mũno agĩcoka agĩthiĩ akĩhitha rwaro-inĩ rwa ihiga nĩ kũrĩ araika Ngai wa matu-inĩ arĩrekagia na nĩ areketie marĩũkaga makahũrithania thirikari ĩno ya Ruto magacoka makehera gũkahana ta kwahorera ningĩ magacoka makarahũrwo nĩ Ngai makarehe mbara ĩngĩ nditũ mũno rĩu ũguo nĩguo thirikari ĩno ĩgũthiĩ gũtirĩ thirikari ĩkauma ĩna gĩconoko ta ĩno ya President William Ruto nĩ makuma mena gĩconoko kĩnene mũno tondũ ũthamaki nĩ ndauga ti wao na tondũ ti wao rĩ nĩo maritũhĩire iratũ nĩ imaneneheire ona nguo nĩ maoversize hĩndĩ ĩyo Afilisti magĩkĩambata makĩamba hema ciao Juda makĩaraganĩria kũu Lehi nao andũ a Juda magĩkĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũke mũtũkĩrĩre ũratuĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyendaga gũtuĩria kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio aimpeachwo ũgatuĩka kĩndũ kĩa mbere nĩ agũthire metha mbere ya mũnene ũndũ wa kerĩ rĩ ũgatuĩka kwarorwo wega nĩ kũroneka atĩrĩrĩ mũkũrũ tondũ no tũkĩmwĩtire mũkũrũ tondũ nĩwe ũkĩhikĩte rĩ ũgatuĩka nĩ aroneka akĩgacĩra mũno gũkĩra mũthee arĩkĩo njugire ũhana mũciĩ
ona yo ngeinuka gwaku igue mutumia na mukawa marindi ri Nĩ kũgũrũka. nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ Aruta tũbeca tũbeca araruta kunanie mbeca iria ndĩmuneaga cingĩka na kũiga hoteli rĩu atĩ nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩrwo atĩ arathiĩ akĩhingũra mabiacara rĩu atuĩka mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gwĩka atĩa nĩ abatiĩ gũthiĩ no ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra na maremetwo nĩ wĩra nĩ tondũ kwĩ maũndũ marĩa mathire makĩhenagia Kenya. Wa mbere maheni matirutaga wĩra na maheni nĩmo maihũririo bũrũri ũyũ twaingĩra tũkamwĩkĩra gwĩtuĩka mama mboga nĩo makambĩrio nao gũcoke andũ a boda andũ othe a kĩrathi gĩa thĩ ĩgĩtwo bottom up no rĩu hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire gĩtĩ-inĩ makĩgarũra gĩkorwo rĩu nĩ up ũkamahinyĩrĩirie andũ arĩa me bottom na nginya arĩa me thĩ mahinyĩrĩrĩke biũ matuĩke athĩni noguo nĩguo gũkoretwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ andũ ũcio mathirũkire makĩhenanagia marĩ erĩ hatirĩ bata wa kũruta mũndũ ũmwe na inyuĩ Kenya ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũraimpeachwo hatirĩ bata wa kũmũhĩmbĩria mũmwĩtĩkie mũndũ nĩ akue mũtharaba wake nĩgetha andũ aya rĩ matiga gũtũkua wana tondũ nĩ wana maratũkua ithuĩ twĩ Kenya tũiguire mũndũ ũrĩa ũngĩtha atĩ tondũ nĩ araimpeachwo nake mũthee akorwo aneana kĩwanja kĩa ndege ndũĩ nĩ gũtũhitha maratũhitha gĩko gĩathoka nĩ ta ũrĩa wonaga mũthuri oka akamba akahũra thaburia iteke no arenda kuoya njogo akendia acoke kũnyua rĩu tondũ nĩ aruta mbara mũkũrũ ndangĩaria mũkũrũ akahamũrithio mũthee nake akoya gĩcoko kana akanyita mbũri agathiĩ geka atĩ akendia andũ aya nĩ wana maratũkua mũndũ akue mũtharaba wake ũrĩa ũraimpeachwo rĩ whether nĩ akũimpeachwo kana age kũimpeachwo ithuĩ ndaratũteithia ũrabatara ũgitĩri kũrĩa gũtarĩ na ũgitĩri nakuo thibitarĩ mũkũrũ wothe ũgũthiĩ thibitarĩ one ndawa ciana ithome na mabasarĩ tondũ mbeca icio ti cia thirikari nĩ citũ no ithuĩ tũrĩhaga magoti na mabarabara makwo maũndũ macio mangĩ mũrahĩtania ithuĩ tũtienda kũmenya tũthiĩ na mbere reke tũthiĩ rĩu kũrĩa Proverbs tũthome thimo 11 mũhari wa 1 thimo 11 Proverbs 11 thimo 11 mũhari wa 1 raini ũmwe ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova maandĩko marauga atĩrĩrĩ ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi mũno harĩ Jehova ũguo ratiri ya mwahũthĩrire gũthirũka mahuti Kenya mũkĩhenanagia na mũgĩcoka mũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũkĩhenanagia maũndũ macio Ngai arona me magigi tondũ ti ratiri ya maũndũ maigananĩirie na nĩkĩo maũndũ marĩa moririe mũraremwo nĩ kũmeka tondũ marĩ maheni atĩ ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩonekaga kĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova ĩndĩ ihiga rĩa gũthima rĩrĩa rĩa ũigananu ihiga rĩa gũthima rĩrĩa rĩa ũigananu nĩ kũrĩkenerera arĩkenagĩrĩra atĩ ihiga rĩa gũthima rĩrĩa rĩa ũigananu rĩ nĩ kũrĩkenerera arĩkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathungũkaga makĩaragia rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Matiang'i mena mũndũ wetagwo Kagwe nĩ marũgamire makĩũria Kenya atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mererwo tondũ ũhoro ũyũ wa kuga tumetenga wambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo na no igo matinyitĩte thirikari bathe yo na Kenya nĩ mwagĩrĩire mwĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ mwĩragwo already wametenga rĩ na matinyitĩte thirikari rĩ mabangagĩra mbeca irĩkũ no nĩ kũrĩ andũ mokire makĩũria Kenya tondũ nĩ mũrerwo nĩ mũgekĩrwo na ũkerwo atĩ tũtengete bilioni anga cigana mũkĩũria mbeca icio ikauma kũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua no rwĩmbo rwa kuga tũgokĩra tene gũkĩra nĩ muokerire tene rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũbatiĩ gũkĩra tene mũturie maru mũhoe mũherere Ngai tondũ nĩ mwakĩhirie tondũ nĩ mwakĩhirie rĩu andũ aya tondũ nĩ mathirũkire makĩhenanagia korwo maririe marĩ maandĩko marauga atĩ ratiri ya kũiganania nĩ kĩndũ kĩega harĩ Jehova no ratiri ya maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi tũthiĩ na mbere guoka mwĩgerero no rĩo gũkaga njono atĩ guoka mwĩgerero maũndũ ma mwĩgerero nĩ maũndũ ma kwĩyata kwĩhũra gĩthũri maũndũ macio mothe rĩrĩa moka rĩ mabotagwo nĩ gĩconoko na nĩkĩo ndamwĩra kĩrĩa kĩratũma Truthful Man wanyu agerere maũndũ macio aragerera tondũ nake nĩ endire gũconorithia Gĩkũyũ wenzake na nĩkĩo mũrona ona mũthenya wa ũmũthĩ
Dawa ya mwaki nĩ mwaki. Kũrahũthĩrwo o Mũgĩkũyũ mwenzake kũmũiguithia ruo. O ta ũrĩa nake arũgamire akĩruma Mũgĩkũyũ mwenzake, Mũgĩkũyũ ũcio akĩigua ruo. Ithe ti icũng'wa marahũthĩrwo kũmũhũra. Aigue o ũrĩa aiguire, aigue ũrĩa Uhuru aiguire. Rĩu rĩ, o ũguo arumire Gĩkũyũ mwenzake rĩ, noguo nake ararumwo nĩ Gĩkũyũ mwenzake. Na ndabatie gũkorwo akĩrakara. Ĩndĩ ũgĩ wĩna arĩa mateĩkĩrĩire. Ũgĩ ona ũkoragwo na andũ arĩa mateĩkĩrĩire, ona matiĩhũraga ithũri. Aca. Ũgĩ ũkoragwo na andũ arĩa mateĩkĩrĩire. Rĩu tondũ nĩ ndĩrora ngĩragĩra akĩaria kũrĩa TV-inĩ rĩ, nĩ ndonire akĩaria na tha mũno rĩu we ndarĩ na ũndũ ũngĩ etereire kĩ? Etereire impeach tondũ gũtirĩ ũndũ angĩgĩka. Rĩu nĩ araugaga atĩrĩrĩ, ategũkorwo he rũrĩrĩ endete nĩ rwa Nandĩ. Na akauga nginya bodyguard wake nĩ Mũnandĩ. Macio mothe ona hatirĩ na thĩna. Ona mũthenya wa ũmũthĩ mahĩtania. Na gũkũ social media andũ mangĩhĩtania ũkona mũndũ andĩkĩire atĩrĩ, ndageririe nginya kũmũgũrĩra ngaci na no andigire. Nake rĩ, ageretie nginya kũrehe bodyguard agacitua kĩ mũrengo ũrĩa, no matiramũtambũra. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ũgĩ matiĩkĩrĩire. No atĩ andũ a mwĩgererero na arĩa meĩkagĩrĩra rĩ, mabuatagwo nĩ gĩconoko. Na mbere na gũthoma, andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra, ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Rĩu rĩ, atĩ andũ arĩa akindĩrĩku rĩ, wĩkindĩru wao nĩ ũmonagĩra njĩra, no andũ arĩa ahong'oku, ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkĩambwo rĩ, ithuĩ tweciragia nĩ thirikari tũrathura yũke twĩkĩre maendeleo, no thirikari ĩrĩa twathuraga yabangĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩkĩra Mũgĩkũyũ gĩito, Mũgĩkũyũ acurio mũtĩ-inĩ. Na tondũ Mũgĩkũyũ nĩ wa Ngai, ndagũcurio mũtĩ-inĩ, o nĩo magwĩcuria, o enyewe nĩo magũcurania. Proverbs 12. Rũti hau mũhari wemo. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũmenyi, ĩndĩ mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mwendi gũtarwo rĩ, nĩ mwendi ũmenyi, ĩndĩ ũrĩa ũthũire kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthenya wa ũmũthĩ twarie ndũmĩrĩri tũhingũre andũ maitho na tũmatare. Arĩa makwenda kũmenya rĩ, nĩ magũtarĩka. No arĩa marona nĩ kũmarũithia tũramarũithia rĩ, Bibilia ĩrameta kĩrimũ. Ona andũ aya me itĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mabatie makorwo na andũ maramaikaria thĩ makamatara. No tondũ ũngĩthita rĩu ũngĩthiĩ ũkora politician ũmwe atĩrĩrĩ, ndũgeke ona ũũ. Angĩkorwo ũroguo arigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo siasa-inĩ mĩaka 20, nĩũroka kũnjĩra atĩ. Ũngĩkora mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩre na nĩ ũreka ũru rĩ, mũhunjia agũkũria atĩrĩrĩ, niĩ tũragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Ũroka kũnjĩra atĩa we? Kwanza no akwĩre ciugo njũru mũno na akũrume. Maandĩko marauga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe. No hĩndĩ ĩrĩa werwo njĩra ĩno ũragera ti njega rĩ, ĩtĩkĩra kwĩrwo. No ũcio ũtendete gũtarwo rĩ, maandĩko makamwĩta kĩrimũ. Ũguo Akenya mwĩtĩkĩre kũrũithio na ndũmĩrĩri ya Ngai iheanwo wega. Na mwĩrwo atĩ ona kũu mũrorĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩronire atumia makiuga atĩ Gachagua impeach nĩ makũruta nguo. Nĩguo ndĩronire makiuga. Wonanie njaga yaku nĩ ũndũ wa Gachagua. Gĩgakorwo gĩ kĩrumi kuma igũrũ na gĩboko. Kĩrĩa Ngai wa matu-inĩ agakũhũra. Niĩ aimpeachwo kana age kũimpeachwo, niĩ ndingĩaga kũrĩa ũrĩa ndĩaga. Na kwĩhumba. Ona njeteire tume haha nyambe thiĩ ngethe tũgins na gũkũ. Ĩni. Nyambe njethe nyeni cia kienyeji njoke ndĩrĩre. Tondũ mũbango ũrĩa matũbangĩire nginya gũkũ makanitha-inĩ atĩ mau moya itĩ makũnina makanitha rĩ, Ngai nĩyo akũnina. Mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩ kũgagĩra harĩ Jehova, ĩndĩ mũndũ mungumania Jehova no amũtuĩte mwĩhia. Proverbs 11 mũhari wa 22. Maandĩko makauga gĩcũhĩ gĩa thahabu kĩ iniũrũ rĩa ngũrwe nĩtaguo mũka mũthaka atariĩ. Gĩcũhĩ gĩa thahabu kĩ iniũrũ rĩa ngũrwe nĩtaguo mũka mũthaka atariĩ ũtarĩ ũgerereri. Maandĩko marauga atĩ gĩcũhĩ gĩa thahabu kĩrĩ iniũrũ-inĩ rĩa ngũrwe. Atĩ no to ũguo mũndũ mũka mũthaka ahana atarĩ kĩ mwĩgerereri. Rĩu nĩ ndĩrenda gũtarĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, ĩ hihi arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũyũ, tondũ nona gũkĩrwo atĩ ngũrwe ĩkĩtwo gĩcũhĩ gĩa thahabu, thambia ngũrwe wega na ũmĩhake maguta.
ucoke umikire gicui gia thahabu ati ni kumithakaria ndagika igire no uri mikora kuria ki gikoini kosa muni uri ucio ingiritie gikoini nditamburaga ni umikite gicui gia thahabu tondu ndi wi meaning yake muthenya wa muthi aria marurire wiyathi na magitwo thakame ri ati manahuke muthenya wa muthi makore wana uria wi thirikari-ini ino matetagira ihoto cia Kenya nigetha ciana ciao igaikara wega na ithome ati muthenya wa muthi wana uria wi thirikari-ini ino ni kugeria kuimpeach mundu umwe tondu ni mwaremwo ni kuruta wira thiini wa thirikari ndenda kumera atiriri uthamaki uria maheirwo ri matiwe bata waguo no taguo mandiko marauga no ta gicuhi gia thahabu kiri iniuri-ini ria nguru mangiramenya bata waguo mamenye uthamaki uyu ni mukuire matingirenda itheru mangiraruta wira na makaruta na kio ta uria mau maingirie mutitu makiurirwo na magikorwo na heho nene muno na makihana nyamu cia githaka nigetha bururi uyu ri andu magaikara na freedom no muthenya wa mutheti freedom uyu ni murahuthira mugaikara mbunge kwaririra uria ungi na hindu inyu mutingionania wira uria murutite ni hinga thari cie mbunge yo matingionania wira uria marutite no ni marariria mundu umwe tondu ni mafirite tondu kiria mwaheirwo ito icio muhetwo ri mutiwe bata wacio no ta gibini kiri iniuri-ini ria nguru na no irithie gugikira gikoini turikie na Proverbs 4 tuthome hau muhari wa 1 Ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbugwĩro tukwariria ndenda kwariria ngirikia njaririe riri ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu mundu witagwo Solomon akiaria ri arera murio atiriri ati murio wakwa thikiriria kirira giki ndirakuhe nigetha wigure na mbugwĩro kirira ni kiheanagwo na nabii ni marathaga no andu makorwo matirĩ na matu ma kuigua uria ndumĩrĩri cia Ngai ihana no undu ucio Ngai akwendaga wikwo mwaga kuwika ri Ngai wa matu-ini arehaga giboko mugathi na mbere na kurira tondu uhoro ni wahunjirio no mutiaiguire mariko magai magathi na mbere makauga ati amu uhoro uyu ndiramuruta ni mwega menyai gutigana na kirira giakwa uhoro uyu turamaruta ni mwega Bamasi hatia handu tumahingicaga ona hamwe tariu kirira giki ndirahunjia ri hatia handu muraigua ngira mundu endie ng'ombe yake andumire mbia nie ndiramuhingura maitho na ndimwire atiriri Ngai wa matu-ini uria arenda muthenya wa umuthi kirira giki muheagwo ni kiega thimari ndari mwana thimari ndari mwana hari baba mwana mwithi uria wari itote maitu-ini maitu akinyona riu ri Solomon aragia agatara mwana wake akamwira atiriri ona ni hindi ndari mwana hari baba na hindi yo na maitu akinyona ri anyonaga hana itote ngwiciria ni mwanake ngaku nyina akimuonaga hana uguo muthenya wa umuthi ona rero na magithiruka guku Gikuyu-ini kosa akina Kimani Icung'wa thirikari iria ingi ikaingira 2027 riu Icung'wa magakorwo makirira uguo rona Rigathi Gachagua akirira no uguo rona ena kieha tondu undu wothe wikagwo guku miaka iri yathira kana miaka 5 ri uthiaga ukagaruruka ugacokerera mundu thini githiururi uria Kimani Icung'wa mareka muthenya wa umuthi nao ni kuri hindi maguka mekwo uguo mareka Gachagua uria Gachagua nake ekire Uhuru muthenya wa umuthi matunda macio ni morarira baba nake ni kuruta andutaga akinjira ngoro yaku ta ni ikare ikiririkanaga uhoro wakwa wega menyagira mathani makwa niguo uture gia na ugi uria wama gia na mbugwĩro tiga ukariganirwo na ndukane kerure utigane na ciugo cia kanua ndumĩrĩri ya Ngai rauga atiriri ati menyai kirira giki kia Ngai ri mukinyite wega na muture mugithikagiriragia na muture mumenyereria mathani ma Ngai niguo muture hindi ria mweko ria Ngai wa matu-ini tarauga ni aritie riu arehaga mwanangiko to ria tukoretwo tukiona na ni uguthi na mbere na guka mwanangiko andu ingi marakorwo makiuga atiriri kai mutangihora President William Ruto angikorwo judgment ya Ngai ni ikinyite kuri President William Ruto ri understandaga ndumĩrĩri cia Ngai ona ungimuhora muthenya wa umuthi Ngai ndagicenjia
no toguo mundu witagwo Samuel erirwo ni Ngai Samuel oririo atiriri ugutura uriragira Saul nginya ri Ngai akimurania ni ndimuregete uguo thirikari no to ona ngikaingira ni tugire Ngai na miregete noguo niguo kuri gucoka kuthira ati thima runi nie kosa ndingigeria guturia maruti ndahora Ruto tondu ni hari undu umwe njikaga Ngai anginjira ni aregete thirikari iyo ri ndagithi gwika atia no thingaturia maruti ngahora nguhuta buri Ngai neugire ni amiregete tene te njoke thie ngahore Ruto na andu magicoka magiuka guku magicomment maitwira Ruto ni wa Ngai twaririo tene muno tukirwo ni president bas ni wa Ngai riu na hindi yo gikundi giki kia hura umwe asainire tene na gikingira thiini wa bururi wa Kenya ona makemberia federal Nairobi ucio niwe wa Ngai maundu maria ndungata cia Ngai ciriaragia muka makararia ona inyue enyewe ni muricononithagio ni Ngai amenya bugatigana na mutumia ucio witagwo Ugi Wama ni kuri kindu gitagwo Ugi na muthamaki Suleimani hindi ria oririo ni Ngai hoya kiria ukwenda nguhe Suleimani ni nyonaga ni eciririe muno no erire Ngai atiriri nie ngwenda Ugi ngoro ina Ugi umenyi na utauku wa maundu mandiko maugaga ati Ngai ni akenirwo ni ihoya ria Solomoni nie ngumatigana kumera atiriri mundu wothe muhunjia muciari muteti kana mutongoria kuria guothe uri hoya Ngai akuhe Ugi uria wama tondu andu aingi magiaga Ugi ni marikaga maundu mangi maria matarikenagia Ngai tariu hindi ya ithurano ri no twage Ugi uria wama na tuke tuhenio ni anabii na tuthie mwona uria anabii no ame anabii mekaga atia tariu muthenya wa muthi ngathie ngaria bahasha ndiri muhuko acoka ngoka hangamera mundu ni ng'ani hagacoka hagathie amuhunjo ngi nake akaria bahasha kana agakirwo kanitha nake akarugama akauga mundu ni ng'ania matinaria ndumirire ya Ngai no ni mogoma ki teti he andu turathire na cameraman turakora akibishop munene muno na ndakanjigue ikwenda bara cia kiroho atwirire atiriri ni kuri kahondo atwirire na tugicakaya muno tondu atwirire we micemanio uria ikagwo ya kiuteti we ndatiraga tondu ni maruta kanyamuke na no igwo ni akibishop na mamwitikitie 100% ona niwe hoyaga ku no ugire we ndatiraga tondu ni maruta kanyamukega na gitwa na cameraman kabasha ni gakinyagio ciringi 300 kurugama ukohoya eni na guthie kumera no amenya ru bahasha yauma ona kwendaga kumera we Ngai ruga ni egukuraga ri we no ugi oguo na no na bahasha nyititwo oguo kuhakana maguta riu muthamaki witu urotura muno ukaneo bahasha ukainuka nayo no ni uramenya wega ni wogomi urathi uguo niguo Bamase maundu makoretwo anabii makoretwo makiratha maheni ona muthenya wa muthi anabii mehikite muno kuhenania mauge ati Ngai arauga no tiguo Ngai arauga na nikio ndakwira korwo kanitha no urugame warie ma na korwo athinjiri Ngai na hundia macoka uria kwari tene matige kwenda mbia kabaci kare na turungorie bururi witu mauge wendi wa Ngai andu ayeri urona matingicoka no ni undu wohinga uria gukorwo na anabii ni magupushi gacagua muno na ni ukunjira tuthi na mbere nake no akumenyagirire mwendage na ni ari kugitagira maraini wa mugonjo kuga undu wa mbere no Ugi kigie na Ugi eni kaba kuruta umathi waku wothe wigwatirire Bugwiro mutugirie na no agakwambatiria agatumakinyiria hau mandiko marike na gutwira atiriri kaba urute umathi waku wothe uguo ni kuga kiria giothe wina kio wigurire Ugi kana wigurire mutumia ucio witagwo Ugi Wama ni amu ungikorwo wewe muthinjiri Ngai no korwo wina Ugi Wama umite kuri Ngai ri ndungithie kuhenania ati ni tondu wa bahasha ni tondu wa kwaga Ugi ni wendagia bururi utakumenya miaka iyo wendia bururi gwa ikara ati ni tondu wa mundu urathurana na kura yake ri ni undu wa kwaga Ugi ri ni endagia itura ni tondu wa ciringi 200 ati tondu ni acinwo kini akendia itura miaka 5 kwi mwana wene wi thiini wa itura riu ataguthoma ati tondu warire ciringi 200 na tikuga ati
ati mbeca icio nicio iguturagia nginya muthenya wa umuthi ona no ukorwo itianinire nginya ndagika 2 no ni undu wa kwaga uge wa ma nao andu aria me macinani tondu ni njui ni mahoyaga Ngai ni mathaithe Ngai mere Ngai twanetongoria maita maingi thiini wa bururi wa Kenya na tugathie kuringana na uria utakwenda ni uturehithagiria bara ni no hoe andu a Kenya magie na uge uria wa ma maturie marumere Ngai ni twanoga ni gwitongoria tutikwenda gwitongoria tukwenda ututhurire muthamaki ari we Ngai na ni makuona maundu magicendia na magithie kwira Ngai amathurire muthamaki ri mambe macoke maruini mahere mehia na mahitia maria mothe twikite ri tuthie mbere ya Ngai na undu wa kuhera riu ni twahoya muthamaki Ngai ni agutuhe muthamaki Ngai ndakimeke wega na murathime tako Pastor Moi George wa kigongona kia matigari na no turaka kigongona kia matigari na njira ya gucokaniria material twetereire kahundu keho kahinge nigetha tuhote kurugama kea-ini tumwire haha niho turaka riu Ngai wa matuni nie nguga murathime na njira nene ndika ni wega ndimahe material iria turabatara haha he kindu kiretwo balance ni kagoto rori imwe ni 31 naguo muthanga uria wa ikamba-ini ni 35 rori imwe fubi ni 29 muhuko umwe wa thimiti ni ciringi 800 mahiga ma kamba imwe ni ciringi 14 rori imwe na mahiga maria ma ndarugo ma 9 ni ciringi 20,250 tuka kuri cuma iria turabatara cia kurugamia koramu cia kanitha ri D16 ni 2,000 D16 ni 2,000 na 260 kwina D12 ni 1,240 D10 ni ciringi 850 na D8 ni ciringi 570 tuka kuri BRC iria yaragwo thi andu magikoroga ri ni 30 na ni handikitwo nginya binding ni ciringi 2,900 namba yakwa ya thimu ni 0715 102 834 0715 102 834 iwa matunya marathime maririkane kwina kana ka YouTube kanini getagwo kana Pastor Mwai mathie ha subscribe na ma view na ma share ndiona no karathie wega ni karakuruma riu kiatu kugia magego Ngai amurathime arathime nginya kiti na bamasi asante ona ni undu wa kunyitirira ni ngenaga muno ona nyue Ngai amutware kuraihu